atuhete yakonenehia ritwa riake ria kumuthathaia tondu ni Ngai. We nanie muthenya uyu wa umuthi ni gutika tutikite kuonekana mbere ya Ngai muthenya uyu. Uyu ni muthenya wa mwisho wa mweri wa gatano mwaka wa 2020, mwaka ukoretwo na maundu maritu muno. No undu uria kuri ni atiri unene wa Ngai, unene wa Kristo ndugarukite. Muthenya wa umuthi ria tugaene ndumiriri nguhe muno ndaka ya tunacio nini egie unene wa Kristo, unene wa Kristo. Ekegwire we nanie nitubataire nitwagirirwo ni kumenya unene wa Kristo na nigetha ri tukorwo tweheanite muno hari kumuthathaia, hari kumwathikira, hari kumutungatira, ona hari gutuma amenyekane makiria na makiria unene wa Kristo. Thini wa ibuku ria Akolosai wa mbere kuma kamwe 15 nitũguthoma na no tunyite o kiambĩrĩria-inĩ atiriri gĩtũmi kĩa ndũmĩrĩri ĩno ri tuone unene wa Kristo ri nigetha ngoro citũ cikorwo ciĩrutĩire kũna hariwe, hari kũrũmĩrĩra Kristo, hari gũthathaia Kristo, hari gwathĩkĩra Kristo mahinda-inĩ me mothe. Paul akĩandĩkĩra andũ a Akolosai, etĩkia Akolosai ri kũrĩ na gĩtũmi gĩatũmire amandĩkĩre. Na nikegwire atiriri andu a Kolosai mari abundithie kiugo kia Ngai wega ni mundu wetagwo Epapharas. Ni mahonokete, ni marumagirira mwathani na ni mekaga wega. No riri kuri maundu mathiaga na mbere, kwina magerio makoraga magerio matari mega. Reke ngwire kuna muhuhu wagiaga kurio makenda kugwa magerio-ini maguthathaia araika o taure umuthio kugiaga na magerio ta macio. Andu magatuika akuheneka mathathaie andu, magatuika akuheneka mathathaie araika, magatuika akuheneka mathathaie maroho mangi. Reke ngwire atiriri gutire hinya ukirite hinya wa Kristo. Kristo niwe wena hinya ule ukirite mahinya maria mangi mothe. Reke ngwire twaria uhoro wa utheru. Gutire utheru munene gukira wa Kristo. Gutire uthingu ukirite
wa Kristo gutire utonga ukrete wa Kristo reke ngori atirire murata wakwa reke ngori o na unjigwe wega na wetekere ngori okuma hari uria munene biu uthieko kou ni kuheneka okuma hari uria mutheru muno uthie kuriu kou ni kuheneka reke ngwire okuma hari uria mutongu muno uthie kuriu kou ni kuheneka reke ngwire gutire ungi ukirite Kristo na twathoma kiugo kia Ngai gari tuonagia uria maundu mari wega ni kiugite wega ati gutire munene gukira Kristo reke ngwire Akolosai 1:15 ekugo Kristo niwe muhiano wa Ngai uria utonekaga niwe irigithathi ria ciumbe ciothe Ngai ni ombire indo ciothe na undu wake ituike ciake iria ire thi ona iria ire iguru iria cionekaga ona iria itonekaga ona monene mothe ona mothamaki na mahinya mothe Kristo alikuwa mbere ya indo ciothe ni wega tumuti hau ati Kristo alikuwa mbere ya indo ciothe na okindu kiagiaga na handu hakio kiumbe thiini wa Kristo Jesu niwe mutwe wa mwiri wake na niguo kanitha na niwe kihumo gia kanitha na niwe maciaro ma mbere ma kuriuka kuma kuri aria akuo niguo maundu-ine mothe atuike nowe wa mbere maundu-ine mothe tunyite wega maundu-ine mothe atuike nowe wa mbere gutire mundu na gutire kindu gigikorwo kiri mbere ya Kristo koguo tukiaria uhoro wa unene wa Kristo ni kuonania atiri niwe uri mbere ya maundu mothe niwe uri mbere ya indo ciothe niwe uri mbere ya andu othe nigukorwo Ngai ni onire ari wega morio ahanane biu nake Ngai onire ari wega morio ahanane nake na nikio morio ri ni munene gukira kindu o giothe eni wonete Kristo ni wonete ile onogo riria ari gukothi ogwo niguo oire na niguo tukuona thini wa Ahibirania 1 tukuona ogwo thini wa Ahibirania 1 wonete Kristo ni wonete ile eni Maandiko maroiga atiriri matuko-ini ma tene Ngai ni aragiria maithe maitu hindi o hindi na njira ya mwanya mwanya na tunua twa anabii ende matuko-ini maya makurigiriria ri atwaririe na undu wa muhiu heni muhiu ucio nowe Ngai atwire akagaya indo ciothe na Ngai ombire thi yothe na undu wake Amen. Ogwone kugatirere mwathani ni Jesu Kristo ni munene gukira araika ni kobwo mombirwo no we Jesu ri ti kobwo ombirwo ari ku okia beriria mbere ya indo ciothe na niwe tunyita hau wega tutikana hene koro na hanini Jesu ti kobwo ombirwo ari ku ona mbere ya indo ciothe thino itanagia kuo Kristo alikuwa na nikio Maandiko moigaga atiri okiambiriria uhoro wari kuo no uhoro wari na Ngai no uhoro wari Ngai eni Kristo niwe munene gukira indo ciothe Kristo niwe munene gukira andu othe na riri Ngai ni ananehiria morio ucio gukira araika ona rio ritwa riria amuheire ni inene gukira maritwa ma araika tunyita wega muno na hane goteterithia eni tigai kuhoya mihianano tigai kuhoya araika tigai kuinemerera indo ikana kuinemerera andu no Kristo wagone kuinemererwo eni na gutire ritwa likirishe ritwa ria Kristo leo ndio ritwa ria inene fio na mwathani ni onaneti oguo tareke gwere thiini wa Filipi Maandiko makoiga atiriri na Jesu munene ogu ari munene aiganaine na Ngai eni Jesu tondu ni Ngai akinyihia akioya muhana wa mundu tawe nani na agikua mutharabaini ni undu wa mehia maku na ni undu wa mehia makwa no arikia kwenyihia oguori arikia gwika oguori Maandiko moigaga atiriri ati ni undu ucio Ngai ni amutugiririe iguru biu
Ngai ni amutogiririe iguru bio koguo na kuonania atiriri akiheo gitikiria kinene gitikiria kiri iguru muno Kristo ni aheirwo na akimuheretwo riria inene gukira maria mangĩ mothe gutire ritwa rikiretaria Kristo gutire ritwa rikiretaria Jesu gwerio huo eni ritwa ria Jesu ni inene eni na koguo thĩinĩ wa ritwa ria Jesu indo ciothe iria ire iguru na iria ire gũkũ thĩ na iria ire rungu rwa thĩ nĩ ituragia ndu eni kĩndũ gĩothe iguru thĩ na gũkũ rungu gĩturagia ndu na kanua gothe gakaumbũra atĩ Jesu nĩ mwathani Jesu nĩ mũnene na nĩguo ndĩrĩa tuone atĩ Jesu nĩ mũnene gũkĩra indo ciothe gũkĩra andũ othe reke ngwĩre na njĩra nguhĩ akua akĩriũka kuruma kũrĩ akuũ eni na akiumbũra thĩinĩ wa Mathayo 28 kamũharia 18 akiuga atĩrĩrĩ nake Jesu akimakuhĩrĩria akimera atĩrĩ nĩ hetwo ũhoti wothe kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ nĩ hetwo Jesu nĩ mũnene nĩ gũkorwo nĩ ahetwo ũhoti wothe igũrũ na gũkũ thĩ gũtirĩ hinya ũkĩrĩtwo wake kĩũria nĩ gĩkĩ na tũraria ũhoro wa ũnene wa Kristo nĩ ũndũ wake bata wa ndũmĩrĩri ĩno harĩ we na harĩ tũrĩ etĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩkũ twamenya unene wa Kristo na twamenya aina ũhoti wothe hinya wothe ni ahetwo koguo atia ni twagune gwathikira kiugo giake otaguo athanĩte akoiga atĩrĩ nĩ ũndũ ũcio thiĩ kũrĩ andũ othe kũndũ guothe mũmatue arutwo akwa eni tũnyita wega nĩ ũndũ ũcio thiĩ kũrĩ andũ othe eni andũ othe kũndũ guothe eni andũ othe kũndũ guothe eni mũmatue arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru na mũmarute gwathĩkĩra maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte na nĩndĩkoragwo na inyuĩ hĩndĩ ciothe nginya ithirĩro rĩa mahinda tũnyita wega haha ndĩcokere haha tũraria ũhoro wa ũnene wa Kristo koguo atia we na niĩ twathĩkĩre kiugo gĩake tondũ nĩ mũnene rĩ nĩtũmwathĩkĩre njĩra ya kũmwathĩkĩra rĩ nĩ kũhunjanĩria ũhoro ũyũ mwega kũhunjia Kristo tondũ Paulo oigaga ngoro yake yahĩaga kũhunjia Kristo na nĩ mwambe na akariũka rekai we na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona ithuĩ tũtuĩke akũhĩahĩaga nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya Kristo ũnene wa Kristo kũriũka gwa Kristo eni tũtue andũ a thĩ othe tũnyita wega andũ othe gũtirĩ ũhonokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩkĩ tiga thĩinĩ wa Kristo Jesu kũndũ guothe ũgwete kũ na mahinda-inĩ mothe kuma kĩambĩrĩria nginya marĩa matigarĩte gwĩra wega gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩngĩhonokania tiga rĩtwa rĩa Kristo Jesu eni na rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa gũkorwo tũgĩthathaiya rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa gũkorwo tũkĩaria ũhoro warĩo hĩndĩ ciothe nĩ mahĩtia mũno andũ a Ngai ndĩmũhere kwĩ marĩtwa mangĩ matũgĩrĩtio magetũgĩria marĩtwa mangĩ makoneka ta marĩ na hinya magatuĩka ma gũthathaiyo na nĩtamo marĩtwa marĩa marĩ tũndu-inĩ twa andũ othe matukũ maya tathikĩrĩria eni rĩtwa corona COVID-19 rĩwekaine twana tũnini andũ akũrũ anene athamaki othe mararia corona nĩ ndũ rekai ndĩmũhere Kristo rĩtwa rĩa Kristo nĩ inene gũkĩra rĩtwa rĩa corona na nĩkĩo ngoma ya corona yagĩrĩirwo nĩ kũinamĩrĩra nĩmenye atĩrĩrĩ Kristo nĩ mwathani arĩa mohetwo nĩ COVID-19 mohetwo nĩ corona nĩ muohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwamũkĩra ũhonia glory be to God gũtirĩ rĩtwa rĩkĩrĩte rĩtwa rĩa Kristo twaria ũhoro wa ũnene wa Kristo nĩ ũndũ wake ũtonga wothe nĩ wake dhahabu na fedha nĩ ciake
gutire utonga munene na unyite wega gutire utonga munene ukirita utonga wa Kristo kwoguo tiga guthie kundu kungi tiga guthie gwetherera kundu kungi oka kuri Kristo utonga wake wa riri reke ngwire thebi ciothe no ihare no Kristo nangihara eni ndimwire wega eni indo ciothe no ciage kiene no Kristo ndangiaga kiene eni na haria ari hebata muno nikyo ingimwira nitumenyei unene wa Kristo na tutuike akomwathikira tutuike akomurumirira mahinda me mothe igwa ihoro uyu muigwe Kristo na ndimwire atiriri ndugetikire kwenyenya ndugetikire kuhendeka oruna hanini andu a Kolosai ni mafundithitio kiugo giki wega na magakiigwa wega ni mundu wetagwo Epaphras wautithanagia wira hamwe na Paulo no rihi ni kuri muhuhu tugerege muhuhu wagiaga kuo uingigira kanitha-ini uguo makambie kuhanda makuhendeka makahanda makambie guthathaia araika torio muthi uyu andu mahendekaga makahendeka ni mona hi mahitanu ni arutani ahitanu heni ni mokwirwo mathina manyu mokwirwo mathina mutirahewa icokio kaundu gothe na ni kwa wagite wathika uge wa Ngai ukaga kurumirira kiugo kia Ngai kwoguo maundu magekaria makahitana mahitana ugathi kurathagirwo na hau ni munabii reke ngwire tia kuhendeka coka njira coka menya atiri gutire onene ona gutire no nyita wega haha unyita wega gutire ugiteri ukirita wa Kristo ni munene no ugiteri wake ugiteri wa Kristo ukirita mo ugiteri mara mangi mothe gutire munabii ungigothondeka ukirona Kristo ungigothondeka gutire munabii kana kamuti kagi kugitira ukirona Kristo agikugitira reke ngwire Kristo ni munene na Kristo reke akiubura kiwatire awa alotha waheire gutire ono mwe worire ono mwe gutire ono mwe wekire worire tondu Kristo ni munene umwanya wa umuthiri urenda uthi gwetha ugitiri ungi wanako tigana na guo urenda uthi gwetha uteithio ungi uriku reke ngwire wega Paulo akahora andu a Filipi akimera ati nake Ngai wakwa niaricemanagia na mabata manyu kuringana na utonga wake wa riri dhahabu na fedha ni ciake thĩ na ũireru wothe ni wake utonga wake ni munene ni kukurathie we ni kukurathie o kuma oruta rutĩtwo ndakwĩra atĩrĩ kĩmbĩria harĩ Kristo reke ngwĩre wega mũndũ gwetwo Elimeleki na Naomi gũkĩgĩa ng'aragu Bethlehem Juda ni kuga ndĩrĩ nĩ bũrũri wa ũgoci na mũgate gũkĩgĩa ng'aragu kahinda kanini na makeheneka magĩthiĩ kwa Moabi mathire atĩa kwĩra wega mathire mayũrĩte Naomi agĩcoka augaga mũtikanyite Naomi rĩngĩ augaga njitai mara tondu rĩ maũndũ nĩ maritũ ndathire njiũrĩte no rĩu ndacoka itarĩ kĩndũ reke ngwĩre we uma gwa Kristo we ati nĩ ũndũ wa COVID-19 nĩ ũndũ wa corona tondu ũrateire wĩra hĩndĩ ya corona ngwĩre wega wona gwa Kristo we ũgacoka ũkiuga nĩ njangĩte we Kristo nĩ mũnene coka gwĩ Kristo amen uge atĩrĩ ndikoima ha Kristo na kĩo ndĩramũhunjĩria ũmũthĩ nĩgetha mũtue iromu ya kuga harĩ Kristo ndikoima Kristo nĩ mũnene gũkĩra anene arĩa angĩ othe Kristo nĩ mũhoti gũkĩra arĩa angĩ othe ngũikara harĩ Kristo na ndikoima ho ngũhandĩka harĩ Kristo ngũgĩa meri harĩ Kristo tondũ Kristo nĩ mũnene ĩni gũtirĩ ũũgĩ no taũku ũkĩrĩte wa Kristo kwoguo tiga kũroterwo iroto utiga kũroterwo ĩni gũtirĩ ũũgĩ ũkĩrĩte wa Kristo gũtirĩ ũmenyo ĩni ũkĩrĩte ũmenyo thĩinĩ wa Kristo nĩ atĩ ũngĩkũmenyete nĩ ũtheri ũrĩkũ atĩ nĩ wonete ũtheri ũngĩ ũrĩkũ gũtirĩ ũtheri ũkĩrĩte ũtheri wa Kristo nĩguo mũnene na nĩkĩo maandĩko moigaga atĩrĩrĩ agĩtũruta nduma-inĩ ũthamaki-inĩ wa nduma agĩtũrehe ũthamaki-inĩ wa mũriũ Jesu Kristo ũthamaki wa ũtheri nĩgetha tũthiage na ũtheri
mwathani agocwo. Kristo nĩ mũnene, mũnene wake nĩ ũkĩrĩte mũnene marĩa mangĩ mothe. Nĩtwĩtĩkĩrei ũguo, nĩtũkai harĩwe, nĩtũmũrũmĩrĩrei, nĩtũmũtungatĩrei tondũ nĩ agĩrĩire. Njigua rĩngĩ, Kristo nĩ mũnene. Kristo rĩ, na tũnyita wega rĩ, niwe mũnene wa kanitha. Maandĩko maroiga atĩ na icio indo ciothe nĩ cigĩtwo handu magũrũ-inĩ make. Kristo niwe mũtwe wa kanitha. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩ, niwe kĩhumo gĩa kanitha. Kristo arĩho atarĩho gũtirĩ kanitha. Weta njigua, Kristo atarĩho gũtirĩ kanitha. Niwe woigire atĩrĩrĩ, igũrũ ya ndũmba ĩno ya ihiga nĩngaga kanitha wakwa, na ihingo ciakwa ngoma itikagũtoria. Wauma na kũu wenda kwĩra nĩ ũgũtorio. No thĩinĩ wa Kristo ngwĩra wega, Kristo ndahotekaga. Kristo ndahotekaga. Ũnene wake nĩ mũnene. Ũnene wake gũtirĩ ũngĩtaguo. Nĩkĩo ingĩkwĩra kĩitĩria gĩa na mĩri thĩinĩ wake, akĩka thĩinĩ wa Kristo. Maitho maku nĩ mahingũke ũmuone. Tareke ngwĩre ũrutani wa Kristo ũkĩritũha hĩndĩ ĩmwe. Tondũ ũrutani wake rĩmwe rĩ, no ũritũhe. No ũritũhire. Amerite mũndũ ũkwenda kuona muoyo. No arĩire mwĩrĩ wakwa tondũ nĩguo mũgate wa muoyo, na nyua thakame yakwa. Makĩũria kũngĩthiĩ atĩa? Kũngĩthiĩ atĩa? Tũngĩrĩa mwĩrĩ wake atĩa? Tũngĩnyua thakame yake atĩa? No nĩwe nĩkĩ? Andũ acio marĩ kana marĩ akĩmwĩrĩ. Nĩ gũtaũkwo matataũkagwo nĩ maũndũ ma kĩroho ũrĩa Kristo aragia. No Kristo akĩhũgũkĩra arĩa 12 akĩmoria atĩrĩ, ona inyuĩ nĩ mũgũthiĩ? Petro na ũndũ wa ũguũrio kuma igũrũ akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũngĩthiĩ kũrĩ ũngĩ? Tũngĩthiĩ kũrĩ ũngĩ? Na we nĩwe wĩna ciugo cia muoyo. Reke ngũrie we ũrĩte hĩndĩ ya corona ũkauma harĩ Kristo, gĩa mbuguĩro ũcoke harĩ Kristo. Petro oririe, nake Simon Petro akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, tũngĩgĩthiĩ kũrĩ ũ? We niwe wĩna ndeto iria iheanaga muoyo, ona muoyo wa tene na tene. Na nĩguo ingĩmũũria na ngũrĩkia na ũndũ ũcio, ndĩmũũria atĩrĩrĩ, corona ĩrĩ haha, na nĩtũmĩte maũndũ maingĩ mũno magarũrũke, magatũma atĩ mbeca inyihanyihe. Anga ngwĩre wega, cia Kristo irĩ oho, thahabu ya Kristo ĩrĩ oho, fedha yake ĩrĩ oho. Mbura nĩwaroithia, riũa nĩwararia. Cokerai Kristo. Na nĩ mũgũtũũra muoyo. Cokerai Kristo na nĩ mũkũhona. Mwora wakorwo nĩ mũciĩ, family, ndũngĩmĩaka handũ hangĩ. Kristo nĩwe ũĩra family yakagwo. Wora harĩwe, maũndũ nĩ makũhĩtanĩra. Na ngwĩra wega, gũtirĩ kĩrathimo nja ya Kristo. Hau ndũnyita wega, ndũkehenie. Gũtirĩ kĩrathimo nja ya Kristo. Ona gũtirĩ ũtonga wĩ kĩrathimo nja ya Kristo. Ũtonga nja ya Kristo nĩ thĩna mũtheri. Ndũgatũma ndũngĩũkenera. Kwoguo rĩ, ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, kama gũtigana ĩrĩ ngĩrĩkĩria maũndũ mothe, kama gũtigana na maũndũ marĩa mangĩ mothe, ũke wĩnyitĩre Kristo, ũke harĩ Kristo. Ũcio nĩguo Kristo nĩ ũthamaki wa Ngai. Na tũhĩge twĩnyitĩre Kristo, tũtũũre harĩ Kristo. Maũndũ mothe nĩ magarũrũkaga, no Kristo ndagarũrũkaga. Nĩwe ira, ũmũthĩ, tene na tene. Riri wake nĩ riri mũnene. Jesu nĩ mũnene. Kwoguo atĩa tũmweterere, tondũ nĩ aroka, na nĩ aroka onarua, na aroka na hinya mũingĩ, na aroka na riri mũnene. Nĩũrĩ kũrũgo rĩrĩa arĩũka, ũtheru wake nĩ mũnene. Na reke ngwĩre ũhoro mwega nĩ ũyũ, rĩrĩa arĩũka tũrĩkorwo tũhanaine nake, tũrĩmuona ũrĩa arĩ. Kwoguo nĩtũikarage tũgĩtheragia, tũmenye rĩngĩ Kristo nĩ mũnene maũndũ-inĩ mothe, na rĩtwa rĩake nĩ inene. Twĩmũnyihĩrie
tumutungatire na nitũkũrathimwo nĩwe Jesu amũke wega. Amen. Tukirikia kwenda gũkũririkania ũhoro wa kũmũteithia na kĩrĩa ũhetwo nĩ Mwathani. Ũmũteithie na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na ũmũteithie na mũhothi waku wa kwĩyendera. Teithia Kristo. Teithia Kristo. Ũgwĩka atĩa? Ũgwĩka na njĩra ya M-Pesa. Ũgĩthiĩ M-Pesa ũcagũra business number, ũcagũre 247 na your account ũgwĩkĩra 332549 332549 wĩkĩre gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kana mũhothi ũrĩa Ngai agũteithĩtie wĩkĩre, ucoke wĩkĩre pin ya M-Pesa pin yaku ũheane. Wĩkĩte ũguo wĩ mũrathime. Ngai witũ akũrathime. Ngai witũ agwĩke wega. Wathĩkĩra kiugo kĩu nginya kĩgĩkũheana na irathimo cia Kristo irokũingĩhĩra na itigatigane nawe oro na hanini. Wĩ mũrathime nĩ Mwathani. Mwathani akũrathime. Mwathani akũige, ũthiũ wake ũkwarĩre na thayũ wake ũige ngoro yaku ona meciria maku thĩinĩ wake. Amen.